Ihinda rĩa thikũ ithatũ bũrũri wa Kenya ũraihũirwo nĩ mĩhang'o mĩingĩ ta ya njũkĩ irathama ũgĩtabarĩra kĩgomano kĩa mbere gĩa kũmũrĩka ũrĩa ũtonga na njũĩ na maria ingĩhota gũtũmĩka na nĩguo kũmathĩra mabũrũri umithio mũnene. Kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩkinyire mũthia mũthenya wa ũmũthĩ na kũrĩa President Uhuru Kenyatta atongorithia ajumbe arĩa maranyitaga itemi kĩgomano-inĩ gĩkĩ gũtiriha mĩario, aingĩ makĩiguanĩra na kayũ kamwe bata wa ũnyitanĩri na nĩguo gũtigĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩhotithia mabũrũri gũkuũkĩrwo nĩ moguni marĩa mangĩonekana na ũhũthĩri wa njũĩ na maria nĩ yakinyanĩrio. We have identified strategies to expand our economies, create shared prosperity and increase revenue and job opportunities through ocean-based industries. Mamwe ma maũndũ mangĩ marĩa maiguithanĩirio nĩ hamwe na gũtigĩrĩra kwĩna kĩgĩna kĩiganu na ũhũthĩri mwega wa maũgĩ ma science na ũthuthuria iria nĩ cabi cia mwanya harĩ gũtigĩrĩra mĩoroto ĩyo nĩ yahinga. Illegal and unregulated and unreported fishing represents a major threat to our marine ecosystems and it can hinder the recovery of overfished stocks and can push fisheries to a point of collapse, thereby reducing biodiversity in some of our most important ecosystems. Mamwe ma maũndũ marĩa marakorirwo makĩarĩrĩrio nĩ hamwe na ũhũthĩri mwega wa icũa-inĩ harĩ gũtabania mĩhang'o ya ũkui wa maĩ-inĩ, ũthondeki wa mĩeke ya mawĩra hamwe na kũhukia ũkĩa, gũthaitĩra mataũni marĩa nĩ mo gatũrũka ũgendi, ũgathĩki wa njĩra njagĩrĩru cia gũte gĩko kĩrĩa kiumanaga na plastic, ũgarũrũku wa rĩera, ũgitĩri wa maria na njũĩ, kũhĩtana na ũtegi ũtarĩ mwagĩrĩru wa thamaki gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. In the plastics and waste management, there were 8 commitments. In the maritime safety and security, 5 commitments. In fisheries development, 4 commitments. In financing, 9 commitments. In infrastructure, 4. The need to strengthen governance mechanism for a sustainable blue economy, including by raising awareness and ensuring stakeholder participation in policy and decision making. Atongoria tano kĩmabũrũri nĩo marekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ na kũrĩa mabũrũri 183 maratũmĩte ũjumbe kuma kona ciothe cia thĩ, mabũrũri ma Japan na Canada makinyita itemi nene gũteithĩrĩria bũrũri wa Kenya harĩ gũtigĩrĩra kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩagĩa na umithio. Kĩgomano gĩkĩ gĩkĩinĩkagĩrĩra anyiti itemi o ũndũ ũmwe na ajumbe arĩa marakorirwo makinyita itemi thĩinĩ wakĩo nĩ marĩkĩtie kũiguanĩra na kayũ kamwe atĩ ti-itherũ ũhũthĩri mũkaru wa njũĩ o ũndũ ũmwe na maria nĩ cabi ya goro ĩrĩa ĩngĩrehe ũthii wa na mbere wa bũrũri o ũndũ ũmwe na kwandandũra mĩeke ya mawĩra. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV, kuma nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC, gũkũ mũciĩ wa Nairobi.